Marigitari na atungati a arwaru kuma Nyahururu marahinyĩrĩria mũingĩ gũikara ũgĩthũrimagwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩguo makahota gũtangĩkĩrwo oro tene mũrimũ ũtanehĩrĩria. Kũrerĩkana atĩ andũ aingĩ na makĩria arũme methondekagĩra mĩciĩ nĩ ũndũ ũrĩa kaingĩ ũcangagĩra mũrimũ kwĩhĩrĩria. Nĩ harĩ bata wa gũtinda kũrorwo tumĩtaga na gĩthũngũ screening, wellness checks, waigua wĩna kaũndũ ona ũtarĩ na thĩna nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ yagĩrĩire wone ndagĩtarĩ akũrore nĩgetha mathĩna maya mamenyeke tene, tondũ mathĩna maya maingĩ mamenyeka tene nĩ tũhotaga kũmarigita ona ihenya. Arutarume arĩa makona thĩna ũcio wa gwĩtigĩra gũthiĩ thibitarĩ by the use of CHPs kana by the use of arĩa marahota kũmakinyĩra door to door mahotaga kũmencourage kana kũmonia the importance ya gũthiĩ thibitarĩ tene. Koguo ĩkoragwo nĩ njĩra njega mũno ya kũmonia umuhimu wa gwĩkwo matibabu tene. Normally tunasemanga ukienda kulala unavaa ulale uamke vizuri. Si kulala lakini kila wakati unaenda kukojoa, unaamka unaenda kukojoa. Ini kumaanisha kila wakati unashinda ukiamka kwenda kukojoa kuna shida. Tunasemanga kama ni kuamka labda mara mbili ile wakati umekunywa maji mingi, lakini kama unaamka mara mingi ni kumaanisha kuna shida. Ndagĩtarĩ wa ũciari Dr. Sisa Makara na gũtungatia angĩ a arwaru maugĩte mũrimũ ta wa cancer na ĩngĩ ĩtarĩ ya kũgwatanio no ĩgirĩrĩke mũingĩ ũngĩhĩmbĩria gũthũrimagwo oro tene rĩrĩa ndariri cionekana. Marĩtie marĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Olojabet Nyahururu hĩndĩ ya ũtungata wa ũrigiti ũtarĩ na marĩhi, kũrĩa arwaru magĩte na kanya ga kwaranĩria na marigitari na angĩ magathũrimwo mĩrimũ ngũrani ta ya cancer ya njĩra ya ũciari, endometriosis, mĩrimũ ya nyũngũ ya mwana kũrĩ atumia gatagatĩ kaingĩ. Gwĩthondeka ti kwega. Rĩu ona thikũ ici nĩtuonete andũ kaingĩ mũno na magĩthiĩ intaneti-inĩ, magĩthiĩ AI-inĩ, ChatGPT na maũndũ ta macio kũgeria gwĩthondeka. Kuonwo nĩ ndagĩtarĩ gwĩ bata, tondũ ndagĩtarĩ to kũmwarĩria nĩ akũhota gũgũthima, nĩ akũhota gũkũrora, gwĩka kĩndũ gĩtagwo full body examination, nĩ akũhota gũtũma labu kana kũhũrwo mbica ta icio. Tũnyitanagia na CHPs arĩa me thĩinĩ wa community kũrehe community emphasis, magathi door to door makĩraga andũ umuhimu wa gũthiĩ thibitarĩ, magĩe mĩrimũ kana mona handũ hatarĩ hega thĩinĩ wa ciĩga ciao cia mwĩrĩ, maka emphasize the importance ya gũthiĩ thibitarĩ, gwĩkwo screening. Madhara ya kujitibu nyumbani inaleta, it will bring about delay in care. In these cases, you find it is hard to treat, and also it is very expensive at this point. So it is better to intervene early, whereby they can be started on medication before you think of surgery. Ndiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.